Nega muno o hare hothe rathi na mbere na gutamukira ino ni tafarira ya Inoro rucini na ndirakena muno nginya ndumiririe ndiro no gituma guku thini wa studio ciaku no wakenerera mutukanio cio top wa DJ Covenant hamu ndurajire etego cikokara nja kwarajira njoragetiga guthaka na nie ngeithia kigeithike ndirathaka nawe o hare hothe rigeithika muno muno gitwa ciko wa karanja muno gitwa BTS wa ndiraranjira DJ Covenant uko juu sana karibu sana muno to ine swage thogoria raiga DJ ya Inoro makome top ati ukona Covenant ira inakindira ngai nako kage gokaga tha inyanya kenja gukihera getagwo Smiles so ndandika uria thomete gatari makoro getagwo Smiles andu ega mendete na mendetwo ni andu ndu wa gwitikira gutuhe nyimbo icio na mutukanio icio top mundu ngi ndona andikite ndumirire Jimmy wa kirihera njira kuria Kayole Junction me top ugiukajire tagwo wa Dennis wa General Shop kuria Ikino geithika muno na wa Dennis urajira ugeithirio mundu gwitwo Hosana wa Kutus na mundu gwitwo Joseph Makomi Mugaga vano na ndona witambo-ini na asante sana David Thumbi ni ndakwona uria waiga no kwaragia ni ndu wa nderetio ima mbere ya gatagati ga Kamau akangethe no ria wari majority leader kule Kiambu gwitwo Anthony Ikonya muthenya wa Friday no tukarwagira tukariria maundu megie horo wa micii no muthi twina mutarane turariria horo wa andu kunyitanirira na kunyitirira kioneki kia endwa ao akorwo muthuri tarona ndera kwamba kwaria na DJ Covenant ndaike imwe DJ Covenant nda unjiria atiriri wakamiro na to introduce tamugenera twi nake weri wira aku ni DJ ugenda mutumia DJ kana ugenda ginya mutumia urarugame ura nyitirira kioneki gĩaku kia ginya wira uria rutaga ni maoni makwa ndingimwenda hakuhi ona ni hanini akikare bari sana yoge yugo tike DJ munene thĩ ng'ima ri no wende mukani agokaga hau na ndari handu aguciririe ginya ukunia rwĩmbo mixa njoroge aca hau hatingĩũka wega ni undu ona riri nigetha ona ngikorwo ndi confident ni maoni makwa ndamenya andu mena maoni tofauti no riri nigetha ona riri ndirathi kuria njari ngakihota gukigeithia mbembe iria ingĩ ngirikira tugeithia mugeni atena ke kuthini wa studio etagwo Milka Ndingo Milka horo waku ndi mwega muno ndina thayo no uramatara wega muno no ndiramatara kuria Kiambu na kuria kungi guothe makinjita ona turariria ndereti ya muthenya wa muthiri ni mathina mariku matatu mokite maingi muno thikuma ria twirigaine mathina matatu tume marehetwo ni andu aria mekihiko-ini na me ngwataniro yothe tuge ndugu yothe ni mathina ni maingi no wagweta matatu ta matatu uguo common common wa mbere athuri gukorwo me insecure hari atumia ao wathera muno kawathie ku kamwinau ona ungi handu arekirwo introduction na ni honekaga hatiagirire gwikwo introduction no ngwiciria muthuri arora andu aria me hau akaigua ai handiganire akiuga ni mutumia wakwa ona mwamuona munini ana twana tutano nigetha athũkia thoko nigucindira mbica iyo ni imwe horo wa insecurity undu ucio ungi ni ati athuri ni marakorwo na ndugu ciana nja na matire atumia na airetu aria makeigagwo na kuunja kana bebi ta icio aigua Covenant agweta haha ri bebe icio ri ngwiciria ndi uria mathia makagia na access ya namba cia atumia athuri acio ugakoraga mundu akimwandikira ciugo cia kumuruma na kumunyururia urajira ati na twi nake na nitakuga atiriri ona kumenya maundu maria marathiirira mucii muno koguo athuri ni marathie maka disclose maundu maria marahingicana na atumia ao ona angi ukaigua kuri mutumia ungi wanjiraga muiretu acaririe nginya mucii gwake akimurehera mwana akimwira yuyu mwana nginya mwana ni muciare no wa muthuriguo ni wa muthuriguo ucio ni undu ungi aga gatatu kaingi ni in-laws ni gukoretwo na mathina ma in-laws kugia na disagreement na gukorwo matekuiguithania so mau ni mathina matatu ingi gweta major no mathina makirio maingi tondu no ngiriria na kuga atiriri uhoro wa difference ya muthuri na mutumia ni ra affect ciana na njira nene muno muthuri magakorwo matire in good terms na mutumia wake na ngwiciria no igua rwimbo rwa Bailo he rwimbo athakaga akira mutumia wake mawatho na he kihiki hau kimwiraga dadi ni ukire na mugate kamure mamirenge riu riria muthuri na mutumia marahingicana in the presence ya ciana ni ikoretwo ni thiete macukuru muno na nganoti ciana ni ikoretwo na thina wa performances na waria na mwana ucio ri ukaigua thina umite mucii ona mathina maingi maroneka thukuru na ciana ri mwana ni awithdrawire kuma kuri ari angi mwana ni ambirie nginya gwithugumira atigite ne high school mathina mau athikiriria ri ukaigua differences ya ithe na nyina ri ni rarehwo hari ciana reke tukigira ndereti ya muthenya wa muthi uhoro wa andu ni mahikania ni magia ciana na riu andu ni maranjia gukura twari Kayole twari Kangemi ni twenda gukarunda no muthuri waka kana mutumia waka ndenda kunyitirira kioneki kiu giako gia gukura gwika atia
Okay, wa mbere no nyende kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ mahikanagia nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga emotional support. Na no nyende kwĩra andũ kĩhiko nĩ kĩndũ kĩ life. Kĩndũ kĩ life nĩ kuga nĩ kĩndũ gĩkũraga na kĩrathiĩ na mbere na gũkũra kiumaga from one level to the other. Rĩrĩa mwahikanagia rĩ, kaingĩ hĩndĩ ĩyo mwaragia ũhoro, niĩ ndĩkwendaga, niĩ ndĩikaraga nawe, nĩ ũkanjiarĩra twana, ũkahana ta rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo no wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ, kũrũga wa Wanjikũ. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, yarĩ ũhoro, maũndũ marĩa mwandiraga namo mũno rĩ, nĩ ũhoro wa gũikarania, kwendana, gũthiĩ out hamwe, gũciara twana. No tondũ kĩhiko nĩ kĩndũ kĩ life rĩ, gĩthiaga gĩgĩkũraga. He hĩndĩ gakinya ũhoro wa gũciara, rĩu nĩ agenda past. Ũhoro wa ona hihi rĩngĩ harĩa mũraikara kwa ihinda rĩu, ĩyo rĩu nĩ agenda past. Rĩu harĩa tũrĩ rĩ, rĩu he handũ heragwo rĩu nĩ kahĩndĩ merũka. Rĩu haha nĩ tũrenda tuone life na njĩra ĩngĩ. Nĩ ndĩrenda gũcaria kaburoti, nĩ ndĩrenda kũiga biacara. Na hau nĩho woria atĩrĩrĩ, what happens rĩrĩa mũndũ ũyũ angĩaga gũsupport kĩoneki gĩakwa? Nyende kwĩra spouses atĩrĩrĩ, mũndũ aikarage, meciria ma mũndũ tuga maikare me flexible. Flexible nĩ kuga matikome ta ihiga, tondũ ihiga nĩ ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, noguo gũtariĩ rĩu, na noguo gũgũtũra tene na tene, amen. He kaũndũ keragwo ũguo, he kanitha twathiaga tũgakiuga tũndũ ta tũguo, na gwitũ by the way CK he handũ tugaga ũguo. No nĩ atĩrĩrĩ, meciria makwa nĩ maikare me flexible, atĩ mũthuri wakwa mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, no ahote gũcokanĩrĩria kĩndũ agũre kaburoti. Rĩu thĩna ũkagĩra nĩ rĩrĩ, ũyũ nĩ enda kũgĩa na business. Tarĩu DJ yoiga ndangĩenda mũtumia wake akorwo wa music. Na nĩ woni wake. No rĩrĩ, nĩ woni wake, ndangĩenda. No mũgambo wa mũtumia wake, it is very powerful. Tondũ tarĩu mũndũ gwĩtwo DJ, ũguo kathaka haha rĩ, nĩ tũgĩtue mũtumia wake nĩ ekwĩroreire. Angĩinũka mwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kwacana nĩguo kwĩhiũragia hau ta na nona ũrĩa mbembe irakena. Na nĩ waigua nake iga endaga gwĩthiĩ kwĩ mbembe. Gwĩciria twarĩkia haha nĩ tũkwaria na DJ nĩgetha anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ haha haraigua mbembe nĩ iramũ encourage kũrĩ mũtumia wake. Na nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, mũtumia waku to mũhaka agĩe na kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo. No rĩrĩ, mũgambo ũrĩa araruta rĩ, wĩna bata mũno makĩria. Tondũ tarĩu DJ ainũka rĩ, mũtumia wake angĩthiĩ amwĩre atĩrĩrĩ, wow, ngenaga piũ, ũguo wĩkaga passionately, na nĩ ũngenagia mũno. Ũndũ ũcio tu nĩ watũma DJ aine nginya akainĩra president we mwenyewe. No ndũngĩkorwo we wĩ mũhunjia wĩ pastor, ũrahunjĩria kanitha ng'ima mũtumia waku aikarĩte hau, moinũka mũciĩ agakwĩra, ona kana moinũka agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ tũinũkaniri na Kristiano makiuga ona matinaigua ũrĩa ũkugaga. Message yume ĩrĩkũ? Wakinya hau ukona atĩ mũndũ aranyita kĩoneki gĩaku wĩke atĩa, ũkũrora nako. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ wega kũmenya nĩ mũrerire, ciana nĩ ciho nĩ ikũria nĩ ithomire, nĩ wenda gũkũra. Nĩ wenda tũgatĩa gataraca karĩa tũthiaga tũgĩthomithio thukuru. Harĩa nĩ wenda gũkinya harĩa gacũmbĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa gũkinya harĩa nĩwe ũkwenda kana nĩ ũrĩa ũratinda gũikaria thĩ. Okay, wa mbere rĩ, kwĩragwo gũtirĩ development yothe rĩ, ti ya mũndũ as an individual. No nginya ũkinyange ciande cia andũ arĩa angĩ. Amwe nĩ agũkũhũrĩra rũhĩ, tarĩu kana gagĩtembea rĩ, kakambĩrĩria rĩ, gathiaga makinya merĩ, rĩa gatatũ gakagwa. No mũciari kana ũrĩa ũrakarera rĩ, akahũragĩra rũhĩ. Kwanja arũgamaga harĩa gageta. Kagwa rĩ, ndagokĩria akĩra wake up, one. Ukira no kona kana kau rĩ, nginya nĩ kagĩire na energy. Ti kuga karatacũkĩrio nĩ ũyũ. No ũyũ kĩrĩa areka rĩ, nĩ gũka encourage. Ita DJ Covenant rĩu tarutuga kũrĩ we DJ rĩ. Nĩ tuge ndũkwenda na mũtumia akorwo kana ũrĩa mũngĩendana nake akorwo rwĩmbo-inĩ. No akakwĩra kwĩna rwĩmbo rũrũ rumĩte nĩ ũkuona nĩ arakũ encourage wĩra-inĩ waku. Nĩ kũruta ndenda mũrute wĩra mũno no akakwĩra he rwĩmbo rũna araiguire hanaĩ nĩ ũrũĩ. Kĩndũ ta kĩu nĩ wega ũguo. Yes, ũguo nĩ wega. Hau ndirigete. Na mũtikae gũkĩhũra ningĩ bara mũno. Nĩgetha ngĩone gwakwa inũka. Yes, mũtaranjĩtĩkĩria heane another experience nyonete. Hĩndĩ ĩmwe Michelle Obama nĩ athire kũrĩa ranji handũ. Athi kũrĩa ranji rĩ, akĩrĩa ranji rĩ, mũndũ ũrĩa wamwendagĩria ekairĩtu rĩ, agĩũka kũmwenderia harĩa arĩaga, agĩũka mũndũ ũcio wamwendagĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩra Obama atĩrĩrĩ, Obama ti president, this was my waiter, ũnĩwe wanyendagĩria, no nĩwe warĩ my boyfriend. Obama akĩmwĩra, very good, no kĩona ũrĩa wehĩngĩcire wahikĩire president. Michelle akĩmwĩra, you know what,
korwo niwe ndahikirie kana niwe wahikirie niwe ngiri president. Very good. Iyo ratuonia atia? Iratuonia atiriri. Behind your presidency. Nie ngoretwo ngikuhurira ruhi. Very well. We America werwo ni andu othe we wi mundu muiru na mundu muiru ndathanaga kwa andu eru. Nie ngakwira acha rugama tathiumere atiriri ni to no to develop a new slogan. Yes we can. Tathiumere you can. Na mutumia wake akamwirire ku nyumba you can. Na niki gitumaga atiriri mutumia we nani ukuigua akakwira atiri nathuri matiuraga ciana kingi cia atumia tondu riri na mujitikirie njarie ma ati kaingi mutumia nayo akakwira atiri ucio ndenda guthie China acaritie tigiti wa ndege agacaria nginya nginya kirathi kugura nioi no ndungimugiria guthie no we wega nenda kugura gafloti hana ni mundu ronire na hau gwikaga uguo mahinda maingi ona riria uraigua ciugo icio ikiuranio tondu andu managura ploti icio na akanyararirwo ona no kana ngari akerwo riu ukwendaga gutuo ni atia. Okay, kindu kiria gitumaga kinene ungikana rora andu acio matire in good terms no riri ni kuri na fienge developaga muno hari arume tondu wa mbere taru Njoroge angikorwo nduri wathi kuraciria nyina aciko ucoke utuike ni woka wa mwira atiriri ni ndironire kaburoti hana na ni tuguthie ku budgetera kaburoti kau kana ki nyina aciko angikorwo ti mundu urona rucio nigetha kwire atiriri na ni makaburoti gaka gaka developwo na niko gagatuma ona mbeca icio ringi turenda gwathi kuracia cioneke mutumia utari na ugiri ahiuha kuga atiriri buroti riu niyo ina bata riu niiri ni ndaga bata gwitu ugathiire arume aria ange niguo maraceiria atumia ao we ndukaracia na nikio wonaga thuri no meke project akirite tondu we athie kuga ekwambia riu kuheo ng'ano ingi tondu mutumia angikorwo he undu arenda na muthuri ndarahingia mutumia ucio gukora riu ni ahiuha kwaria maundu mau na ni very unfortunate tondu muthi ukwina unclaimed asset nyingi muno iria arume aingi magurire kana hihi atumia no ni ciagire ene andu aya mundu mwe wao riri angikua the owner. Wega muno Milka, wega muno Covenant tugicokeria tukuya ciria cigana na kuri athikiriria aitu no reke twambe turaririria uhoro wa we ni nyitagiria kioneki kia mwendo waku angikwira ni arenda wika kaundu ri niguo ya wiguaga ni kumunyitirira umunyitagirira kana angia ukinyitirira wiguaga atia hindi ria urenda guthi kugura kaundu kana guthi kugura gwika kaundu ga biashara ukaigua andu aria maragu support ti aria ti mwendo waku ria mwena yake nyumba ni andu angia nanja tugicokereria ni tuko tukiuria ciuria ciaku gutuma ku thini wa studio namba yetu SMS ni 22488 thutha kaire gatari coho. Love is a beautiful thing created by God.